Kiumia gĩa kerĩ thutha wa arutwo a grade ya 10 gũthiĩ thukuru nĩguo mĩhang'o ya gũtũma mabuku ma gũthoma iratwarithio na mbere, ũndũ ũrĩa wacerithĩirio nĩ acabithia kũng'athia kũruta wĩra nginyagia thirikari marĩhe mathirĩ mao ma ciringi bilioni 11. The books that we are distributing today were ready as early as June last year for printing, and we are really happy that you unlocked the pending bills that were due so that we are able to have the printing done. We got some injection of cash recently to the tune of 5.64 billion Kenya shillings. That enabled us to pay part of the debt that we had, as well as mobilize the printing of grade 10 books. Akirekereria mabuku maya, Minister wa Gĩthomo Ogamba eranĩire atĩ thirikari nĩ kũrĩha acabithia mbeca iria itigarĩte marute wĩra matarĩ na guoya nĩguo mabuku maya makorwo makinyĩte mathukuru gũgĩkinya mũthia wa mweri ũyũ wa Januari. Even though we might not be able to release the 4.4 billion within the next 2 weeks, the books will be distributed, and because we've shown commitment and goodwill in releasing the 5.6 billion, there is no reason for the publishers, the printers to doubt that the government is going to meet its obligation. Ginyagia rĩu kaunti 11 harĩ ciothe 47 na ireketie kwamũkĩra mabuku ma grade ya 10, imwe ciacio arĩ Nairobi, Kiambu, Murang'a, Embu na Meru. Studying in these institutions will start in earnest from next week, which requires that we need to ensure that they have materials in school to allow the teachers to be able to start their curriculum, their training and their teaching of our students. Nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ magĩa na ũriku mũiganu gĩthomo-inĩ, thirikari yugĩte ĩkũheana mabuku mĩthemba ĩrĩ ngũrani harĩ oro ithomo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.